Kuja. Dina mundu wina mundu urarutire ku mundu kagure reke ngwire tutura twaragia nake for 3 months online kagure family yakwa ni yarega kureka kiga family yakwa ni yarega mundu ucio Vipi gani? kai kwani utazake Kuja. Ucio ri ndiekane nie ndiekane we ndiekane uyu ndikauge bona niguo gukoragwo mundu aingiragio nona mundu nitiwe mundu aingiragio waingĩrio na gũkũ ri ndĩtũigua athire akaya tũtinamũigua rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waingĩra na mũrango ũyũ Ngai akauma rĩu niĩ ndiĩkana akoragwo akuĩte andũ acio kana ekaga atĩa matinangagiria hau bagi abatinangagiria uri wanyona nyumĩte haha gũkũ ndĩ mĩeri igana rĩu mwana ũcio athiĩ ũguo nĩ egũgĩcoka ndegũgĩcoka ndũgũkĩmuona wanjũria gĩa kwanja wanjũria atĩa ici ti thakame cikwaririre ndagoke na matata rĩu rũciũ rĩ ũmwe witũ rĩ aingĩrio ũguo arabu ekaga atĩrĩrĩ nona matigara andũ erĩ kana ũmwe Ngai nĩ hĩndĩ ndatigarĩte ndĩ iki acokire agĩũka na airĩtu erĩ nendaga atumia ndarĩ werĩ we akũigagira kĩmĩeri yothe niĩ ndokĩte kũhũra nguo na ndirĩ ndahũra nguo na ĩmwe gũkũ niĩ ndiĩ gũthiĩ niĩ we werĩ wokĩte gwĩka atĩa muonanĩte nake kũ niĩ tuonanĩire taũni niĩ ndarĩ handũ caiba tũgĩtũngana harĩ indo ndendaga kũrutĩrwo hau ũguo o ũrĩa mũndũ mwarangagia na mũndũ akwĩrĩire kĩ niĩ anjĩrire ndĩcũke atĩ nĩ ekũndwara mũrimũ wanjĩrire nĩ ikaraga mũrimũ na rĩu tondũ nani nĩ ndĩranengĩendaga rĩ niĩ ngĩũka rĩu nĩgetha anjĩraga nĩ ekũnyonia ũrĩa ngũihũria ngirini we werekorire atĩa twĩre tondũ wana warĩra tũrateithania atĩa warutirwo kũ niĩ ndatĩthaga tũtegagĩra andũ tumia kũhũra nguo no igua niĩ ũguo nĩguo ndokire kũhũra nguo niĩ ngiri gakĩhũra nguo ndakuria mĩario ĩyo nĩ tondũ ndatugetwo nĩ mũndũ ũrahete igũ ndakwĩyoraga akĩhenga ndina mbia agĩcoka akĩnjĩra nĩ ndakaitece kansari na nĩkĩ ũtarĩ na igũe ndoka gũkũ rĩ ahutirio ngĩgua rĩmwe ndagamba ngĩgũtha ona ndionire thakame nĩtikana nginya mwana mĩeri ĩtandatũ thĩ mwana ndathakaga owe nathakaga no hata harĩ kĩndũ tuona no hata harĩ kĩndũ haha ũyũ nĩ mũragani na marĩ Ngai tũngiuma atĩa gũkũ ndakũnjĩra niĩ ndakua tamaa ya kwenda kũihũria green card kaini ndegũkua tamaa ya gũka kũhũra nguo niĩ ũngĩkua ndakue mothe rĩu nginya kĩheti ta niĩ rĩu nĩ Ngai niĩ kwanza niĩ mũrendwo
Yaani kwa maana Yeti. No nduri tukuma. Eno no ko mukuri yo ndio haha. Wewe ndio ngomeria tatu na ni ndire yago. Kemba kuri no kana ni gathime. Ndira kuraditwo ni mahi. Aka nani twetaga tundu riru nginyaga kwa kwa ije kila. Gaku kane ke mwiri ya. Akareta tona tona. Akikorwo ni akuire koyo na niyo yaga ni oya. Areta twana tunini. Kani ajige ireki. Kana enda rwarume arwanike. Aigo kagari. Gote ati okagari gote ndia tangiuka. Okaga nona athi akomanda ni ta hitige thiko ko hita. Tuteto kiwa Duge, ibe kani ko ibuika. Uko duge ibuika. Omuthenya watika tukira niki. Eto tikore. Ndio Oka ni ukumuria wina senene nawe kumenya guku niku niyo eyo nikana. ndio kamurie twathie nake niĩ ndũraga hano igua niĩ haha ndirĩ ndauma Ati tũraga haha. we kuma rĩrĩa ũrokire rĩ ũrĩrehera haha gĩkĩ kĩmũndũ niĩ ndiĩ nĩ gĩcaitani kana Ngai gũkũ nĩ kwakwa mareke ndĩmu Ngai rĩu mũmenye nĩ kana ũcinyuĩ mũmenye rĩu tũkona rũciũ nũgakuo nĩwona ũguo ũcio ingĩra ũguo ndakauma ndũkanamuona mathiĩte andũ makĩria ma gĩbaũ athire ndegũikaraga tokĩte arabu ngari ĩyo yanguĩte rĩ nĩakĩndeheri yarĩ nene arabu rĩ wĩ kũu ngari-inĩ rĩ ndĩrona nĩkũ nĩ ona ingiumio haha nja itangĩkĩmenya nĩ nakũ ona kiri ona ni akuire nayo ya Njiro kikari kiru kena macicio mairu no riri tukikate na gukunja ndironire gutiri ngiyukati nona ta kurika ta guikara kegokire muthenya ni ndarehirwo muthenya ni ndarehirwo kiroko no igua ni andie njigeirwo ki ni ndarehirwo tu rĩu na nĩ ngĩrĩ ũhoro thire tondũ warĩ mani njikarire thĩnĩkire ndurirwo nĩ mwĩrĩ no tiga kuhoya mimi ũrĩanaga andũ mathiaga tũgũtariboni na ndagĩririe kũhingũra ndahingirwo iteke rĩa haha akĩnjandikana hutie mĩrango kaya koragwo keuko no ndeciragia rĩrĩ ndeciragia no ũhingũre ndakĩigua igua ndageria ngekia nĩ haku ngomena ũkĩokorwo nona ũngĩgeria gwĩka ũndũ haha nona tũrehagĩrwo karĩa tũthugumĩre na tũmĩrĩ ũtukũ no baketio na mũndũ nginya nĩ araigua guoya ona ũrĩa hana thĩinĩ ngahona kĩrangi kĩhana atĩ niĩ ona ndirĩ ndaithe ona ndirĩ ndona niĩ baketi ĩyo ndĩrĩ rangi no rĩrĩ
wauga gukite kiroko ni ndarehirwo kiroko tondu ndonganirwo haria ndanjia gutegera wira wa nguo ngona ugithiko gora kwa ini ni ndaingiririo kiroko we waingiririo tena sina ndokire mathaa ma thaa 8 na twacemanitie nake saiba ari maratathi ati tunainde nake hwainĩ na tondũ ndarĩ na stress rĩ gũtirĩ tangi na ndamwĩra acokaga na ti maita maingĩ atokaga nao ngaunĩra mwaingĩra ngiuga ngai Ini tay oke sapoi na adia na agoka ukaga na mũndũ mũthĩ ndukire no moito kugirwo ngai oisa tiga kugo kago tumakia Ndio mwana nginya te ngora thada iyo kwanja ni wende rona o ne ndona arekareketie miaka niko guoni au na Hey, pole mkubwa nini baya? hakuna Nakuja. Ngai niwe kuwe hwaini ngai no reka guthukira na nĩ nguĩte nĩkotha kuoyo utisi kujira na kuira kinya mona wako ataki wakinya gethaka oi turore tumata na yati gautu David nikigwe koma ndĩmwĩre ngithero mwe gũkũthi kwa ari ngai nyarĩ tutirarega utwiraga thiaga goka na mundu na nima ndweterere wone aga goka na keniki nigaka oko mũrie nigaka kujiro kujiro gora kina marakora na mwana waku ri no ngai nĩ mahĩndĩ ngai na ni mugateigwa arabu mũthĩ nĩkĩ tũtaraheo irio mothe ndinamenya niki thaa ici akĩrĩ hwainĩ nona ira at least ni aragi tũrarĩaga no turarire thake ndari wakire kinya thaa 10 ndina mundu wina mundu urarutire ku mundu kagure reke ngwire tutura twaragia nake for 3 months online akanjira wait a minute arandumagira kinya mbeca please ni ndumire ngiri 30 kagure urahe uhoro wa mundu mucemanitie online and you are already in love na wewe kwani kuna shida? Hapana, kuna mambo. Unajua unakaa already wikarenda we. Thina waku ni uriku? Asha, thina wakwa ni riri. Gutiri hindi mundu angioka inbox social media, ucoke utwike niwe ugucucite o na wende. Onawe ona tondu uri oho. Jugaga you are my friend. Ukoragwo na wiruto uyu? Kagure mimi ni best yako. Best na ndingitikira gugute. Na niĩ ndirarega nĩ mwendaine no nĩ rĩrĩ tiga gũteng'era wacha kukimbia nakuria atiriri nĩ uronire nguo ĩrĩa ndĩrekĩrĩte iria ũnjũragia atĩ ni ya wapi alinitumia na paso haya kutoka Amerika. Let me ask you, reke ngũrie kĩũria mũndũ mũmenyete ihinda rĩigana atĩa 5 months. Haya mũndũ no abũrũri ũrĩkũ rĩu rĩ aikaraga Amerika no no akirinya nĩkĩ ekaga Amerika akĩrĩire green card ti ũguo arutaga wĩra ũrĩkũ Amerika
hata ujui details no details ciake rĩu akora anjirie nĩ ndagĩtarĩ tu kwanza aranjirie nĩ aroka gũthondekera alikuonyesha evidence ati ni daktari nĩ akuonete rĩu ũretinda ũkĩũria mũndũ evidence rĩu ni ndamwĩria ũrĩa njĩkaga niĩ ndirĩ na ũru na wendo wanyu Kagure please na uniget right niĩ ndirĩ na ũru na wendo wanyu no rĩrĩ mbere oteng'erete tondũ nĩ ndĩrona rũtarĩ wathiĩ nĩwe wetereire haha na ndũĩ kuma haha gũgũtwara kũrĩ no wega wambe o research kwanza umjue vizuri tũrathiĩ rĩrĩ ndathi tu kuona kũrĩa araikara Airbnb na ume trust nĩ Airbnb ciroraganĩrwo ũguo andũ marathĩnjĩrwo kũu Kagure ona tajira atĩrĩrĩ kwa nini unitakii mema si ati sikutakii mema niĩ ndĩciragia atĩ we had to get tiga ũrimũ for that time tiga ũguo nendo wewe rĩu nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ ũrenda gũ put down tondũ rĩrĩ tondũ ũrĩigua atĩrĩrĩ nĩ handũ ndĩrakĩrĩkĩra Wajira nĩ wa Kiambu Wajira nĩ wa Kirinyaga na nĩ ndagĩtarĩ na ndũrĩ na evidence ona ĩmwe ya ndagĩtarĩ hata picha hebu nionyeshe picha amekutumia thibitarĩ thibitarĩ ĩno nĩ aranyonirie ĩno nĩyo na nĩ gũtwaragia nake this is anybody anaweza kutumia picha akiwa ona mũndũ angĩkĩhũrĩrwo Hi. Sasa babe. Nice to meet you. Thank you. He's my babe. Is your friend? Yes. Hi. How are you? I'm fine, thank you. Yeah. Hey. You're smart. Thank you. Tulikuwa tukisata tu kwa simu. Lakini naona uko smart. Thank you. So sasa niliwasili jana. Niliwasili jana. Si last week. Jana ndio niliwasili Nairobi. Okay. So ni wewe tu. Nami niko hapa. Anaitwa Wanja. She's my friend. Are you a friend? Yes. Anakaa sister. Kwani mnafanana? Okay. So niwe. Okay. Nice to meet you. Thank you. We are very good friends. She's more of Nita my sister. Nita your sister. Okay. Tikita thina ndikana kiagia kirio kana hata yeye tunaweza tu mpangia vile tutamsaidia kama job. Unajua uko mambo ni mazuri sana. Kuna industries na kompyuta sasa ina wafanyikazi na mimi daktari naweza kutengenezea huko ndo 1 minute please. Kagure dhamiri yakwa nĩ yarega kureka kiga dhamiri yakwa nĩ yarega mũndũ ũcio Kagure yakiraga mũndũ ũcio Kagure mũndũ ũcio mathina mwĩtĩkia mama wĩcirie kerĩ mama Kagure please ndũgateng'ere ũcio nĩ ũranjĩra umĩte US ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũcio Kagure tondũ ndagĩtarĩ nĩ marĩ tondũ tũkĩrigagwo nĩ kũrora seriously kuria kĩrĩrĩ makoragwo marĩ asore sikuwa nafikiria uko hivyo ukwendaga uko na stethoscope ni ũcio nĩwe wĩ in love ũcio nĩwe wĩ in love no reke ngwĩre Kagure ma na niĩ ngũkũhoera Ngai ma How that is. So huyo ni rafiki yangu mmoja ana manage kazi yangu huko kwa ananipigia nikamwambia nimelandi salama. So sijui kama mlikuwa mmemalizana tunaweza enda naye ama lunch ama it's okay. Niko sawa. Hauko comfortable tuende na wewe pamoja? Hapana, maybe next time. Okay, na sasa nunulia hela lunch kidogo. Tukionana Thank you to meet you. Thank you. So, nani jirani? So mnaibanga jirani. Madam ndagũthaitha tukareke Makagure ũrĩa please twarana nake mwathani na no ngoka haha gũcokeria
Kaikuwa anafanya nini hawa? What is wrong? Nini babe? Nauliza nini? Kaa hapo kwa fuata wengine. Kaa hapo ndani. Babe. Babe gani? Kaikuwa ni wota zake. Leta hiyo simu. Kaa hapo. Gutia lagi. Baikira, no abira. Una no ani. Baikira.